Jetago Njoroge wa Kimani mwathiri na njira ciiko ni Nyambura wa Musha. Tukiambĩrĩria nĩ atĩ mũhunjia wa kanitha wa New Life Prayer Center and Church Zekirodero egũthiĩ na mbere kũhingĩrwo ceceni-inĩ ya borithi ya Makupa kinyagia mũthĩ wa kerĩ kiumia gĩũkĩte rĩrĩa igoti rĩkaheana mwerekera wa kana nĩ egũikara thĩinĩ kwa ihinda rĩa thikũ 30 ta ũrĩa mwena wa thitango ũhoete igoti. Odero rĩraikirio thĩinĩ mũthenya wa ira, mwena wa thitango ũhoete ikare thĩinĩ thikũ 30 nĩguo mahote gũthuthuria maũndũ ngũrani arĩ hamwe na ikuũ iria ikoretwo ikihanĩka kanitha-inĩ wake mwena wa Mavueni kaunti ya Kilifi. Oho mũndũ Odero nĩ arekwĩrwo gũteithĩrĩria arũmĩrĩri ake kwĩruta muoyo, gũthomithia mĩrũgamo mĩrũrũ ya ndini, kũnyita mĩgwate ona ũthambia wa mbeca. Zekirodero kũhingĩrwo thĩinĩ wa borithi ya Makupa. But those are not the adherents we are talking about. We are talking about adherents who took their key to that church, subsequent to which there was a death, and subsequent to that death there was a report to a station. We are talking about adherents who believed that through prayer sin would be healed. No problem with that. What we are saying is, what the investigators are saying is that credible intelligence they have, could it be true that certain bodies may have been buried in Shakahola? And could it be that a crime was being perpetrated? We are not preventing, we are not saying there should be no investigation. But what we are saying is that the investigation completely has no connection with the need to have the pastor in custody. So, Your Honor, let me investigate and we cooperate and give pastor also his freedom. We are before you to balance the scales between the two. That's all. It is unfortunate again that this application comes before me today, which is a Friday, which day, of course, is succeeded by a Saturday, which is not a working day. And it also chances that Monday is also not a working day, as it's Labor Day or May Day. It falls on 1st of May, a public holiday. So in the result, the directions that this court gives is that the ruling in this matter will be rendered on the 2nd of May at 11 in the morning here before this court. And the respondent will, in the intervening period, remain in police custody. O kahinda-inĩ kau gĩkundi kĩa atongoria a kĩndini kuma mwena wa gĩcũa-inĩ nĩ marenda thirikari gũtigĩrĩra kanitha ciothe iria ciandĩkithĩtie cirĩ rungu rwa gĩkundi kĩmwe nĩguo kũhota kũramata morutani marĩa kanitha icio irathomithania. Makĩmenereria morutani ma mũhunjia Paul Mackenzie, atongoria nĩ morĩtie thirikari gũthuthuria ndini ingĩ iria irekwĩrwo kwagarara mĩrũgamo ĩrĩa igathĩkĩtwo o ũndũ ũmwe na gũkorwo makĩhunjia kĩrĩra gĩtagĩrĩire gũkorwo gĩkĩhanĩka. Atongoria makanitha ningĩ no meranĩire nĩ megũthiĩ na mbere na gũtuĩka kĩonereria kĩega kũrĩ arũmĩrĩri ao ona ningĩ kũrĩ ahunjia arĩa mangĩkorwo makĩrũkĩte ikĩro. Every Christian preacher and church organization must identify with an umbrella body such as the National Christian Churches of Kenya, NCCK, the Evangelical Alliance of Kenya, EAK, Organization of African Institutional Churches, OAIC, and others who have guides or codes of conduct. And it must be understood that Mr. Mackenzie has been operating alone, not under any umbrella body. He has defied and detested every established authority all along. Tusemi ya kwamba makanisa yafungwe, lakini tunasema makanisa yale au huduma zile ambazo zina shida, sisi wenyewe tukiwa kanisa na tukiwa tuna vyama vyetu, umbrella bodies, makanisa hayo yasifungwe tu, bali sisi wenyewe tunataka hiyo nafasi ya kuweza kuangalia shida ni nini.
Tugitigana na icio mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto ni arutĩire mukana atongoria a mwena wa mung'ethanĩro gũkũ bũrũri-inĩ kumana na itua rĩao rĩa kwanĩrĩra gũcokereria mĩrũrũngano ya mũingĩ ona thengia wa gũkorwo maiguithanĩirie kũmba kamĩtĩ ya hamwe ya mbunge kwarĩrĩria mateta ma Azimio. Akĩaria arĩ mwena wa Gatarũ Gai kaunti-inĩ ya Kajiado, President augĩte nĩ meharĩrĩirie gũtabania mogarũrũku kũrĩ amemba arĩa marũgamĩrĩire thirikari harĩ mĩario ĩno angĩkorwo ũcio nĩguo wendi wa ngwatanĩro ya Azimio, no akehĩta ndarĩ hĩndĩ ya gwĩtĩkĩrio thũkangia wa indo cia mũingĩ kũhĩtũkĩra mĩrũrũngano. Tumekubaliana juu ya mambo ya mazungumzo, tukubaliane vile tunaweza kupeleka Kenya mbele. Lakini kama hamutaki mazungumzo, hatuwezi kukubali mtu yeyote kwa sababu yeyote kuendelea kuharibu mali ya wananchi. Hiyo hatuwezi kukubali. Na mimi nataka nitangaze hapa leo ya kwamba haitawezekana tena. It is not possible for us to allow a few people to destroy property, to destroy people's business in quest of their own interests and in quest of their own selfish issues. We must be a country that cares for everybody. Kwa hivyo, kama munataka kupanga ati kuharibu mali ya watu, nasikia ati wanataka kupanga kwenda Nairobi katikati ati kwenda kuharibu mali ya wananchi, ati kwenda kulete fujo. Mimi nataka niwaambie my friends, hiyo haitawezekana. Mimi ndio rais wa Kenya. Na kama mnataka kuendelea, mtajua hamjui. Yes, enough is enough. Haiwezekani tena. Haitawezekana tena. And I want to tell them, wasione ya kwamba tumesema tuongee. Wanaona ya kwamba ati watatuletea mchezo. Mchezo hatutaki. Uchaguzi iliisha. Wananchi waliamua. Mambo ya kuharibu mali ya wananchi, kuharibu biashara ya wananchi, hiyo haitawezekana going forward. Tunaelewana jameni? Mnasema tukomeshe hii maandamano, tukomeshe fujo, tukomeshe vita, tukomeshe kuharibu mali ya wananchi. Mimi nitakomesha. Tunaelewana? That is how things are going to be going forward. It is no longer possible for us to entertain people who want to destroy the property of others, telling us nonsense about servers and about other issues. It's not possible. Mnanielewa jameni? Wawache mchezo bwana. Na wawache kiburi. Na wawache madharau. Hii madharau yote ni ya nini? Si nyinyi mlipiga kura? Ama ni aje? Si mlipiga kura? Hawa watu wawache madharau na wawache upuzi. Ni sawa kwa team ya Kenya Kwanza, every member of parliament is as good as the next. And therefore, if you want to decide for us who you want to play with in your discussions, we are ready. We are ready to listen to you. The only thing we are not ready to listen to you on is for you to have your cake and eat it at the same time. We have therefore told you today, if you want to engage in talks, we are ready. But we shall not engage with you in talks, and at the same time, you want to disrupt our economy and people's businesses using violent protests. Ikoyogire gutire thirikari ya mugoma ciothe ikoragwo ire cia mugaro wa mugoma ciikaga uria mugaro wikaga no ti uria mugoma wikaga. Tutigane na icio twari horo wa thirikari ĩngĩ, na nĩ atĩ thirikari ya kaunti ya Nyandarua nĩ ĩrugũrĩtie tabarĩra ngũrani cia ũthii wa na mbere wodi-inĩ ya Kĩbĩbĩri. Tabarĩra iria thirikari ya Nyandarua ĩrugũrĩtie mwena nĩ hamwe na tabarĩra cia ũrĩmi wa ngũkũ, o hamwe na tabarĩra cia maĩ marĩa matanyĩtwo kũguna mĩciĩ 5,000 wona wĩra ũyũ warĩkĩrĩra. Gavana wa Nyandarua akĩaria Badilisha ũnyitanĩri-inĩ na MCA wa Kĩbĩbĩri Paul Geshe nĩ mahoete kũnyitanĩra kwa mũingĩ mwena ũcio nĩguo gũtigĩrĩra nĩ magunĩka kumana na tabarĩra iria thirikari ĩgũkorwo ĩkĩrugũria mwena ũcio. Itũra-inĩ rĩa macinarĩ thukuru-inĩ wa Kamahedu, atongoria ya kuma kaunti ya Nyandarua manyitĩtwo ũgeni nĩ aikari na ngemi na ndũhio kũrugũria wenji wa gĩthima kĩa maĩ, aikari makiuga nyota wa maĩ ũrĩa ũkoretwo magũmĩire kwa ihinda iraya rĩu nĩ ũgũthira. Tuoka nĩgetha tũhingũrĩre wĩra wanjĩrĩrie wa borehole ya milioni 8.3. Borehole ĩyo
nĩ tũkũhota kũhe andũ maĩ mĩciĩ 1,000 tena mwanĩtũ na nĩ gwakĩrwo haha andũ arĩa mekũnyua maĩ mau nĩ andũ 5,000 itũra rĩrĩ mĩciĩ yothe tũra estimate nĩ andũ ta 5,000. Ona gũtuĩka tabarĩra ya wenji wa maĩ maya ĩrugũrĩtio hĩndĩ ya mbura, MCA wa wodi ya Kĩbĩbĩri Paul Geshe wa Mbaire atarĩirie matũra maya nĩ mũthĩna wa maĩ ũkoragwo wakĩrĩirie makĩria rĩrĩa riũa rĩara. Na Mohoro ĩyo yarĩ yenjwo up to 250 meters. Enji makĩenda kũhonokia mbeca makĩenja nginya 220 na magĩka kesi. Koguo Mohoro ĩyo ndĩngĩhota kũrikio ĩretia Mohoro ĩngĩ. Na koguo tũraoptitũke gũkũ cukuru twenje Mohoro fresh na ĩtigĩrĩrwo nĩ yakinya harĩa ĩbatiĩ na ĩkĩrwo na tũracoka tũrarora essence ya security. Nĩ tũrenda kuongerera maĩ nĩgetha tũgatigagĩrĩra atĩ ona hĩndĩ ya riũa tũtiraga matharũ ma ngirini tũtiraga gakabici. Ũteithio ũyũ kuma thirikari ya kaunti ya Nyandarua ũkĩte ciumia 2 tu thutha wa arĩmi mwena ũyũ wa Kĩbĩbĩri magunĩkĩte na mbembe hamwe na bataraitha ĩtarĩ na ngarama o yothe ya marĩhi. Wĩra ũyũ ũgĩtũgĩrio nĩ MCA Sagi Nyandarua. Ona the experience yote tiyo ndĩnayo ici nĩ akiri theri. Every moment I'm very much proud of him. Tondũ this is an example ya mũndũ ũrĩa agĩrĩire gũikara nake na andũ ake. Arutwo aitũ maumĩte o itũra rĩrĩ na ũrĩa makoragwo atĩ marauma matengerete nĩgetha magatahe maĩ. I believe that problem shall be solved. Your Excellency, maĩ mau nĩ mekũnyuo matũra maya megũnyuo itũra rĩrĩ rĩa Matini. Itũra tũranyitanĩire na SSMET tũragĩa na contract nao na maraka bara ya kilomita 4. Tabarĩra ingĩ iria thirikari ya kaunti ya Nyandarua ĩrugũrĩtie mwena ũyũ wa Kĩbĩbĩri nĩ hamwe na ũheani wa matumbĩ, matangi ma kũgetha maĩ na mbura, o hamwe na indo cia mathako kũrĩ ikundi cia atumia na andũ ethĩ. Mangeshe nĩwe tũtwarĩte kũrĩa kwĩ gavana na agatũmenyithania nikio twina matumbĩ muthenya wa umuthi ona irio cia kuhe tucui twitu na gutuhe mibira guhotithia njamba njithi kuingirania na mithako na maendeleo mangĩ maingĩ niguo matikaingirania na ndawa cia kulevya. Barabara twa kuingira mĩciĩ-inĩ itũ nĩ tũkoretwo twĩ twa gũthondekwo wega, nĩ tũrĩmĩirwo na nĩ tũitĩirwo mahiga. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Wainaina wa Kĩerie. Tugetigana na icio makiria ya arutwo 140 matigũkorwo makiamũkĩra ngombo cia mathomo kuma kũrĩ rũhonge rwa gĩthomo rwa kũheana ngombo cia gĩthomo rwa HELB mwaka ũyũ. Ministry ya kĩgĩna ĩgaĩte mũigana wa ciringi bilioni 14.8 ũkĩringithania na budget ya ciringi bilioni 20.5 iria iraheanĩtwo nĩ rũhonge rwa HELB. Maya magĩũka rĩrĩ makiri ma arutwo a hau kabere nao makoretwo maremereirwo nĩ kũrĩha ngombo ciao kũrĩ rũhonge rwa HELB. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa ngombo cia mathomo kana HELB Charles Ringera, arutwo 500,000 nĩo maikĩtie ihoya makĩenda ũteithio wa kĩmbeca. Ĩndĩ no arutwo 341 megũkorwo makĩamũkĩra ũteithio ũyũ. HELB yamũkĩrĩte ciringi bilioni 14.8 kuma kũrĩ Ministry ya kĩgĩna ũkĩringithania na budget yao ya mũigana wa ciringi bilioni 20. We have a shortfall of about 140,000 students who we have allocated zero for this year, hoping that next year things will be better. All requiring, about 5.7 billion Kenya shillings. And we continue talking to the students to give them hope that next year things might become better. Thĩna ũyũ wĩhĩrĩirio nĩ arutwo aingĩ a hau kabere gũkorwo matekũrĩha ngombo ciao. Gũkinyĩria rĩu arutwo 107 makĩremererwo nĩ mathirĩ maya na namba ĩno no ĩtanyĩtwo gũthiĩ na mbere kuongerereka. The current number is about 107,000 who have delayed in terms of payment of loans, and those are carrying about
8.5 billion Kenya shillings, and we continue to engage with them to see how we can be able to turn around the fortunes of that portfolio of 8.5 billion. Ringera araragia o hindi ya kuruguria mutambo wa thimu wa kuhotithia arutwo kwamukira ngombo ciao kuhitukira M-Pesa ikinya riria ritugeretio ni murugamiriri wa kigena kambuni ya Safaricom Esther Waitito. Them to disburse funds into a mobile number, which is typically what we use M-Pesa for. When they disburse that money, the students are then able to access the money. And remember, HELP does it in two ways. They disburse money for payment of fees, and they also disburse money for upkeep of these students. So for the students, they're then able to access their upkeep money through M-Pesa, which they have a wallet for. So they're able to do their reconciliation. They're able to track where their expenses are going. It is done at their convenience. Ukiringithania na hau kabere riria arutwo marabataraga kuhingura account cia bengi niguo gukorwo makiamukira mbeca ciao, riu maundu ni mekuhutha kuona ni maria mukagira mbeca ici na kuriha ngombo ciao kuhitukira mutambo uyu wa thimu. Some of the challenges that the students faced in the past is access to different banks, having to go to a bank, accessing the money via a bank. So this now allows them to make decisions on the move. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wadiro. Maabitha a DCI mwena wa Rũirũ nĩ maikĩtie ngono mwĩkũĩro wa njũragano ũrĩa ũcukĩirwo kũnyita itemi kũraga mwendwa wake Rispa Dungevati na gũcoka gwĩkĩra mwĩrĩ wake ithandũkũ-inĩ rĩthaĩtwo na ikonia. Akĩhũngwo mahũri, Morris Njũgũna wa ũkũrũ wa mĩaka 28 augĩte maraikaraga ta mũthuri na mũtumia nyũmba-inĩ cia gũkombora mwena wa Mitikenda itũũra-inĩ rĩa Gatong'ora, na thutha wake gũkorwo makĩruta wĩra mwena wa Kamakis nĩ mainũkire makĩhĩtania na akĩmũgũtha mũtwe akiuraga mutumia wake. Thutha ũcio nĩguo aguthũkire nduka-inĩ na akĩgũra ikonia rĩrĩa ekĩrire ithandũkũ rĩrĩa ekĩrĩte mwĩrĩ wa mwendwa wake. Thirikari nĩ ĩtĩkĩrĩtie mũingĩ kũrĩma mũtitũ wa Mount Kenya thutha wa kũrũgamia mũbango wa kũrĩma kumana na ũthũkangia mũnene wa mĩtĩ. Akĩaria hĩndĩ ya mĩhang'o ya ũhandi wa mĩtĩ, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya mĩtitũ Ephantus Kĩmotho augĩte thirikari ĩrĩtĩkagĩria mũingĩ kũrĩma kwa ihinda rĩa mĩaka 3 nĩgetha maramate mũtitũ. Gĩtaũ wa Wanjikũ na riboti ĩno. Mũbango wa thirikari wa kũhanda mĩtĩ bilioni 15 thĩinĩ wa mĩaka 10 ũthiĩte na mbere na kũnyita thing'a guothe bũrũri-inĩ. Na njĩra ya kũramata mĩtĩ ĩno, thirikari nĩ ĩthengetie mũkana wa andũ kũrĩma mĩtitũ, ũndũ ũrĩa wanĩrĩirwo nĩ Ephantus Kĩmotho, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya mĩtitũ. Recently, 2 weeks ago, the board of KFS approved it, but it must be done without abuse, that the user rights and the obligations of the farmers are there too. This to ensure that as much as they do that, they also take care of the trees and ensure the survival of the trees. Arĩmi nĩ makenereire itua rĩrĩ kũrĩa moigĩte ĩno nĩyo njĩra ĩrĩa mangĩhota kũramata mĩtitũ na kũhũrana na ng'aragu. Hau ũrarĩma waru nĩ ũrĩhota nginya kũrĩmĩra mũtĩ ũcio na kũ-maintain na kũmenyerera nginya gũthũka, tondũ rĩngĩ nĩ ũkora nginya kũrĩa andũ rĩngĩ mekũingĩria nginya ng'ombe, ũgakora mĩtĩ ĩyo nĩ yarĩo nĩ ng'ombe na mbũri. So rĩngĩ no tũhe thirikari ĩngĩhe andũ mekũhota kũrĩma makĩrĩmagĩra mĩtĩ, yakinya handũ hangĩ heho rĩ, rĩu marekererie mĩtĩ meherere ũrĩmi. Na nĩ tũgũthiĩ na mbere na nĩ tũgũkorwo tũnyitĩrĩire gĩthaka. Nayo thirikari ya kaunti ya Nyeri nĩ yugĩte ĩrĩ na mũtaratara wa gũteithĩrĩria aikari a Nyeri nĩ mahũthĩra biogas ĩrĩ njĩra ya kũhukia ũhũthĩri wa ngũ. Thĩinĩ wa Nyeri nĩ tũradu very well, tondũ tũrarwo twĩna around 45% forest cover. Nĩ tũĩ ũndũ ũcio no ũrĩtũteithia in terms of carbon credits rĩrĩa tũrĩingĩrĩra ũhoro wa ku-engage na ũgũri wa indo icio na ciagĩũka no igagĩtuĩka mbeca kũrĩ arĩmi. We are pursuing that one. Mũmbunge wa Kieni Njoroge Wainaina akiuga mũingĩ ũngĩtĩkĩra kũhanda mĩtĩ, thogora wa thitima hamwe na mathĩna ma ng'aragu nĩ megũthira, ũndũ ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya Mahinya Alex Wachira. Hydropower ĩrĩa yumaga Kenya yumaga Mount Kenya Forest na Aberdare Forest, koguo Malia Forest gĩthaka gĩkĩ tomongerera maĩ maingĩ kũrĩa na nĩgetha thitima ĩkĩoneke. With the current rains, we've had grudging increase in water levels. Now, since the rain started, our anchor dam, which is Masinga, has gone up by 3 meters as we speak today. Yesterday, we had the highest inflows ever
since the drought started. Leo yothe urite gugikinyagia muthenya wa umuthi yongereire only 3.2 meters na twina kauria demu itu iria nene ya Masinga Dam iria ihingagiriria mai na we have another 17 meters to go. Uguo bado tuti turakinya haria twagiriire nigetha tuongerere generation ya hydropower na tuongerera generation ya hydropower twanyihia thermal power generation niho bei ya thitima ikugu igathie gatonya na Ribotera Kameme TV Gitau wa Wanjikũ. Kambuni ya uthondeki wa maguta ma kuruga ya Bidco nĩ ĩtetete kumana na gũtharara kwa uthondeki wa maguta, ũndũ ũrĩa yugĩte ũcũngĩrĩirwo nĩ thogora wa igũrũ wa indo iria ihũthĩkaga gũthondeka maguta maya hamwe na wagi wa mbeca cia dola gũkũ bũrũri-inĩ. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩno Chris Diaz, kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe mũhĩtũku, kambuni ĩno nĩ ĩkoretwo ĩhatĩrĩrĩkĩte makĩria nĩ marĩhi ma igũrũ ma thitima hamwe na magoti, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩire ũthondeki wa maguta maya gũthiĩ thĩ na gĩcunjĩ kĩa 50 harĩ igana. Kũrũmĩrĩra ngarama nene ya mũtũrĩre ĩrĩa ĩgũmĩire bũrũri, kambuni ya ũthondeki wa maguta ma kũruga ya Bidco nĩ ĩtetete nĩ marĩhi ma igũrũ marĩa makoretwo makĩrĩha harĩ ũthondeki wa maguta maya na gũcũngĩrĩria biacara ĩno gũthiĩ thĩ. 10 liters and 20 liters. Akĩaria arĩ mwena wa Thika, mũrũgamĩrĩri wa kambuni ĩno Chris Diaz nĩ ugĩte ũthondeki wa maguta maya nĩ ũthiĩte thĩ na gĩcunjĩ kĩa 50 harĩ igana ihinda-inĩ rĩa mwaka ũmwe mũhĩtũku, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirio nĩ marĩhi ma igũrũ ma magoti, thitima hamwe na wagi wa dola gũkũ bũrũri-inĩ. We are currently on average using our facilities around 60%. So 40% capacity. We are also working with the government in partnership how we can increase our products, because that will increase employment, it will increase revenue. That will also increase a lot of products. We produce products in very small SKUs, which is affordable. Diaz nĩ ugĩte wagi wa indo iria ithondekaga maguta maya no ũcangĩire gũtharara kwa biacara ĩno, kuona makoretwo makĩrehe indo itiganĩte kuma na nja wa bũrũri, ũndũ ũrĩa maugĩte nĩ magũmĩirwo nĩ wagi wa mbeca cia dola. Manufacturers mingi sisi tunapata shida kwa sababu ya cost ya power. Kitu ya pili, tumeomba pia kuna shortage ya dollars kununua raw material, na hiyo ni pande ya tunafanya uhusiano na serikali tusaidie uchumi pia endelee. Ohoniorĩtie arĩmi arĩa marimaga sunflower, cornflower na soybeans gũkũ bũrũri-inĩ metĩkĩre kũmenderia nĩguo kũhũthĩrwo nĩ mũrigo mũnene wa kũgũra indo cia ũthondeki wa maguta maya nja wa bũrũri. Tunaomba sana serikali pia ikae na nchi zingine ambayo tunaweza chukua bidhaa bila kuleta non-tariff na tariff barriers. Sana tunapata products yetu inapata shida kuingia nchi zingine kwa sababu wanalete barriers. Kambuni ĩno ĩrĩ na aruti a wĩra 40,000 rĩu makĩũria thirikari kwambĩka mĩbango ya gũteithĩrĩria kambuni ta ici gwĩtiria ngarama nene. We are already making steps. This is the first step, yeah? And I'm sure as time moves on and as we continue working with them, we are going to iron out some of these issues. And I'm sure you will not see another company crashing. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a. Na mwĩroreri mwende, hau nĩho tũgũtirihĩra mohoro gĩtaũ mũthenya wa ũmũthĩ. Ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gũkorwo cagũrĩte Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani, mwathani na njĩra ciĩkauma Nyambura wa Mũcagia, na mĩaraho na mĩarahũko mĩega. Ngai akũrathime.